trillion nä tå gå korwo twä na ndeto ä yo ithaa rä u rä ngä ndaihu ona kå rora mendekithia marä a marendekithio nä ministry ya kä gä na kå rora mbegå cia mbembe nä ikuongererwo kå rä arä mi a mbembe bataraitha nä twaigua tå kä irwo kana nä ikuongererwo nä kä gä kuongererwo kegi rä andå a kamnyweso andå a njagä nä mekuongererwo kegi nä ndaigua nginya andå nä marehete thä na må no tondå ĩyo nĩyo yeragwo ĩrĩnyuagwo nĩ kĩrathi kĩrĩa gĩtangĩhota gwĩkĩnyua mnyweso ũyũ wa goro macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ithaa rĩu rĩngĩ no rĩu kahinda-inĩ gaka tũrarora ũrĩa ndeto cia ũteti ihana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tuma kũrĩ Mheshimiwa Anne Waigũrũ gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga akĩhagũrwo nĩ county assembly yake nĩ athiĩte nginya igoti-inĩ PS Margaret Kobia gũkinyũkia ikinya itarĩ ndona akinyũkĩtie rĩngĩ kwandĩka na gũtetera Anne Waigũrũ Jubilee kũgerera secretary general ĩkoiga nĩ tũkuoera ikinya andũ megwĩtwo MCAs nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩrora ndeto ĩyo no rĩu harĩ ndeto ĩngĩ nayo ningĩ ĩkoretwo ĩrĩ ho na ĩyumĩrĩtie na njĩra nene makĩria ndakorwo ndamĩgweta nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo magĩthiĩ kuona baba kũranjiria na Kate Waigũrũ wa Rũgũrũ aya nĩ arathiĩ arakĩona baba nginya mũtumia ũrĩa ũgwĩtwo Korere nake no arathire nake arona baba na nĩ ũkũririkana nĩwe waugĩte baba nĩ ndume ĩrĩa ĩtaciarithagia na nĩ tũgũkoretwo twambĩrĩria kũgweta ndeto ĩno nĩkĩ kĩratũma arĩa marathiĩ kuona baba na baba tũkiuga baba nĩ mũtongoria wa ũregani Mheshimiwa Raila Odinga andũ a Jubilee marathiĩ gũ pledge loyalty kũrĩ Mheshimiwa Raila Odinga mũtongoria wa ũregani wakiri ũrona ndeto ĩno nĩ ĩraingĩrana kana nĩ maũndũ marĩa metagwo kĩriga kĩa ũteti thegio Njogu haha hatirĩ ũhoro wa kĩriga ũngĩrora he kĩndũ twĩta join the dots kana kuona maũndũ ũrĩa mahana ũngĩrora gwa kahinda kanene mũno na Njogu twanakorwo na twĩna haha tũkiuga atĩ kĩhĩtahĩtano kĩrĩa tũrorete gĩa 2022 it is going to be coalescing between two gentlemen nĩgũkorwo between Mwahu wa Raila Odinga na Mwahu wa deputy president either kamakorwo nĩ mekũran o ene kana megũkorwo makĩran through kĩrĩa twĩtaga proxy so maũndũ maya ũrona dynamics hena andũ arĩa toguo gweta mbunge ta Kate Warugũrũ na Sarah Korere akuma kũrĩa kaunti ya Laikipia manoneka hihi karĩ aruna ahakuhĩ mũno deputy president na nona aruna marathi mwena ũrĩa ũngĩ so I think that is a reflection of the reality political realities iria tũkoretwo twĩ nacio na nĩwonete for some time nĩtuonete ngucanio ĩno onokorwo ndĩkoretwo ĩ more pronounced ũkĩona atĩ onokorwo ta kĩama kĩa Jubilee wanona mĩahũ ĩno twana korwo tũgĩcira haha mwena wa Tanga na mwena wa Kieleweke which is essentially nĩona nĩ andũ arĩa mare identify na these two leaders arĩa ndakuonge gweta tondũ the reality is toguo agweta President Uhuru nĩ athiĩte kũritaya na hihi nĩtũrona nĩtũgũkorwo na new political realities na realignments iria cia 2022 so ngeciria warora it tells a story hadi gwiciria hena ũndũ wa kĩriga nĩ ũhoro wa dynamics ici ũkona hihi hena andũ arĩa hihi mangĩenda kuona mathi mwena ũyũ ũngĩ for several reasons ana siasa wamona Njogu nao nĩ andũ bani mũno mũndũ no akorwo hihi athi harĩa akĩona kũrĩa siasa irorete o akĩrongoreria gĩtĩ gĩake hihi nĩgetha gĩtigakĩũre kana akorwo kĩrĩa twĩtaga politically correct nĩ gũkorwo wĩ mwena ũrĩa safe wa gĩsiasa maũndũ marĩa mangĩ so I think these are realities but I think we'll continue seeing this getagwo game of musical chairs movements ici nĩtũgũthiĩ na mbere tũgĩcionaga up to until hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkorwo atĩ nĩtũrakinya 2022 I know the political landscape ĩgũkorwo ĩcenjetie na gĩkĩro kĩnene mũno yes no reke njũrie Kate nĩ mũndũ nginya ũrarĩ na ciugo irarĩ nditũ makĩria rĩrĩa aratetagĩra deputy president yes. Tuonona nginya ciugo iria anaikĩria governor Anne Waigũrũ ona mũtumia kĩrĩa mũmbunge wa kũrĩa Laikipia West tuonona ũrũrũ wake agĩtetera deputy president na nĩ maracoka magĩthiaga ona akina Millicent Omanga Mero mutenda nyumbani ukona macokete ndenda gũkũria kĩũria kũringana na ngoro yaku kana abunge aya magĩcoka na magĩthiĩ kũrĩa kũrĩ Raila Odinga mũtongoria wa ũregani support na kuonania support yao kũrĩ Raila Odinga na handshake support yao ground nĩ ĩracenjia ĩgathiĩ nao ta rĩu nĩ tu example Kate Warugũrũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire county ya Laikipia arĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia no tuge atĩ Laikipia yothe nĩ ĩrathire na Kate Warugũrũ gũ support a handshake na Raila Odinga
Njogu ngwĩciria ũngĩkorwo na interpretation ta ĩyo, it will be very mistaken. Nĩ ũndũ wa kĩ Njogu reke nyambe ngũre. He kĩrĩa twĩtaga attrition kana ũhoro wa gũcenjia atongoria aitũ. Attrition level itũ ya gũtuĩka nĩ tũracenjia atongoria. It is very high. Tongoria ta gũkũ gĩcigo gitũ kĩa Central. Ona even tũkinya nginya ikĩro cia almost 80 kana ona gĩcigo gĩa gũthiĩ gĩcunjĩ gĩa gũthiĩ na igũrũ more than 80% at every election cycle nĩ ũrona tũgĩcenjia. So ũrĩa ndĩrageria kuga Njogu nĩ atĩ one siasa cia bũrũri ũyũ unfortunately gũtirĩ gwakorwo na principles. Tongĩũria ta ambunge acio erĩ wa gweta atĩ hĩndĩ ya ma support deputy president nĩ ũndũ wa principle kana nĩ ũndũ wa maũndũ mao kĩũmbe kana kĩrĩa gĩtagwo personal interest. I think if you ask me and everybody know most of the politicians makorwo after self preservation kana kĩtagwo self interest. So what would be dangerous ngeciria mwanasiasa wothe nĩ gwĩciria atĩ hihi ũngĩkorwo wĩna ambunge either kana mũmbunge kana senator kana arĩa angĩ ũgeka assumption atĩ ground nĩguo ihana because you'd be mistaken. Ũngĩrira eno na rĩu ndĩraria generally across all the political players atĩ ũkorwo atĩ wewe wĩhokeku waku wĩ kũrĩ atongoria arĩa athure wahota gũkorwo wĩhenetie mũno. Ngeciria mũtongoria mũũgĩ na mũtongoria ũrĩa ũrenda kũmenya maũndũ ũrĩa mahana nĩ bata mũno akorwo ena feel ya ground ũrĩa maũndũ kũrĩa marathiĩ tondũ njuge atĩ no ũkorwo hi wake wa mũmbunge na andũ akũrĩa thĩ maugĩte nake tũmweteire 2022 tuinũkie nyumbani thaa igĩrĩ cia rũcinĩ. So ngeciria it is also a very interesting perspective atĩ tũgũrũ gũkorwo tũkĩrora it may be something tondũ rĩmwe nĩ ũkĩona na atongoria nĩ menda gũkorwo makĩonania atĩ mena hinya okorwo nĩ ta wa mbunge kana kũrĩa senate kana kũrĩa kũngĩ, but the reality of the matter ground ũhoro wĩ kũrĩa ground okũrĩa gũtuĩka hota gwĩciria atĩ wĩna atongoria ũcoke ũkore kũrĩa ground maũndũ nĩ different. No ecirĩtie Mheshimiwa Raila Odinga no akorwo hau arĩ ũgĩtara mbĩtĩkana mbara na Gino na irumi iria ciarĩ kuo 2017 na kahinda-inĩ gaka I pledge my loyalty to kĩrĩa no ngeciria ũguo. No ũndũ ũngĩ ndĩrenda kũrora nĩ atĩ to kĩama kĩa Jubilee kĩroiga Raila nĩ aingĩrĩte na njĩra nene makĩria na gũkorwo ena uge mũnene makĩria. Wetangula ni aguthukite kuri committee kana tribunal ile koragwo ikira political parties agekaya hii mtu anamaliza mimi ni atunyetwo nginya kiama na agaikara na kungithio ria kurathie egukorwo mfuasi shupavu wa Ford Kenya not party leader aliugaga I pledge my loyalty to my party leader Wafula Wamunyinyi warora Musalia Mudavadi nake onake ni marakaya makoga hii mtu anaitwa Raila anamaliza sisi tondu nake arorete gwiciria kwarekanio na Wetangula Musalia no ugukorwo agika kiria warora deputy president ukona ta Raila aramenya maundu maria marathi na mbere thiini wa thirikari okay what happened? Thank you. Njogu no agweta undu fane muno no agweta undu aiguire ngina mutongoria ucio kana ndio agwetwo current kana former leader wa kiama gia Ford Kenya akiuga ati ni aramenya ati maundu maya marumira kiama-ini ati ni aramenya kihumo kiao kia maundu maya ni kuria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Agiga icio ni allegations itota ukorwo tutari na uma wacio, the allegations irahota gwikirwo mukonde no ngauga ati warora maundu tondu ngirora ta undercurrents kana maundu maria makoretwo makigumirie kuma kiama kiria gia Ford Kenya kuratuika ati mutongoria wa kiama giki Moses Wetangula arahagurwo tondu hihi ni ararega utongoria kiama na maoni ma either amemba kiama kiu kana maoni ma kuri umite uria hihi marecira tondu arona no wega tuge Njogu ndui siasa iroragwo no reire ni kuririkana just the other day twaina mucemanio munene muno wa tongoria gicigo kiria kia Western Kenya kuria muciini wa wa Francis Atwoli mutongoria wa kiama gia Kotu na nona mucemanio ucio gwatuikire ati riu ona ati ni kwa appointwo spokesperson agitaru kiu na igwa spokesperson ucio ti Moses Wetangula, spokesperson ti Musalia Mudavadi ati watuika ati ni governor kuria Kakamega Wycliffe Oparanya na CS Eugene Wamalwa. So that should tell you something ati hena some undercurrents no arora ona abunge aria amwe mari ku ni abunge cia maici kiama gia Ford Kenya kia Moses Wetangula na kiama kia ANC kia Moses kia Musalia Mudavadi. So tugeciria all these undercurrents no giciwisha we they are undercurrents no arora hihi ona togu urona faction ino etongoretwo ni Wafula Wamunyinyi na Secretary General Dr. SLCMU na urona ina mayo kiuga ati nio ina numbers. Ngeciria this is a interesting time. Na ngeciria siasa ni guihana. Ngeciria we na no ndanauga Njogu na ngauga maita maingi muno. Guku ndetekia ati ni twakorwo na kira gitagwo party leader ati mutongoria wa kiama guti gwakorwo what we have in Kenya are party owners. We niwe mwene kiama ati we Njogu atuika ati wina kiama kia mahua kiama kiu gitongoragio we uria urenda andu aria ngugaga ati anga wina NEC ati anga wina National Delegates Conference maundu maria mangi that is just a mirage. Kiama gikoragwo gigitreatwo like personal property in this country na hi ngeciria riu nikio ona ta Moses Wetangula na ruo ne muno ageciria hi ni aratunywo kiama kiria ngita ni kiama giake.
Now, maundu marituhaga ndenda riu ni ndeherera no tutaneherera ndereti iyo ya ciama cia uteti registrar wa political parties riria Jubilee yendire gwika ugaruruku thiini wa management committee ya kiama kia Jubilee na akiandika marua andu aria mangikorwo mena ukararia na ndeto ino ni meyumirie na ni kwandikirwo marua maingi makiria riri ringi ri Jubilee ikirikia ugaruruku ria yendaga. Haya ni arandikire uguo kwa Moses Wetangula no ngiona Wetangula akiguthuka kuri political parties tribunal ni arona Andiritu ni akuhitukia. Yes. Wabici ino ya registrar wa political parties ni urona tahe kahinya karamitindika wewe hiyo toa hiyo ya Wetangula weka hiyo ya Wafula Munyinyi. Njogu nä tå iguä andå mena maoni mau na ngauga ä yo nä another allegation which again we cannot prove no ngeciria thä na må nene functioning ya this office kana this institution ya the registrar of political parties nä å korwo tå tarä na kä rä a twä tagwo one democracy ciama-inä na nginya discipline tondå noguo ndagweta Njoguna no nginya å hote kå connect å guo ndakorwo ngä gweta atä ciama gå kwä tä ritagwo nä tarä personal property because ideally rä tokorwo nä ta ciama ciaguo nä å korwo ciä cia ciätagwo returns igatwara nginya register ya members kå rä nä getha ofisi-inä wakorwo na register ya members njega ukonita official ya nigetha hindi ria kiama giatua gwika kana kuya makinyari uri registrar of political parties na amenya kiama giki nikirwa mutaratara na njira ria yagirire but unfortunately sometimes I don't envy her position tondu riri kiama uguga kiratwarithio ukaigua ngina kiama nigicenjire mobitha na ngina gitiratwa returns kuria so ndira cira riu watuika munene muno gitwarwo kwa registrar of political parties akona thina munene muno na nikio wonaga maita maingi hindi ria cira wakinya office-ini yo u registrar maita maingi acokagirwo ho gwi kiama akauga riu nyi cokai ku kiama thie mugakoroga ni ku thie kana ko ni mukuiguithania muka guku mukena na resolution iria ni resolution riu ria ingi adoptwo ni office ino but again riu ukona riu nake riu registrar wira wake wako muritu tondu again eko depend na andu aria maronekana ni ta the bona fide elected officials of the party at that particular time uguo agweta ukone ta Njogu uguo ndaigua kiama giaku kia mahua we niwe mwandiki munene wa kiama kiu ukandika resolution ukaigua kiama kia mahua gigutwarithio na njira ino riu ni ndita mumembe ingĩ korwo ati ni nguka njuge ati tiguo kurathi acoka ukiona hihi undu uri ugwikirwo hinya muno ni mugamboria wa the political leaders kana officials aria kiama kiu so ngeciria the solution in bringing back political hygiene in our political parties ni gukorwo na kiria gitagwo internal democracy na ukorwo twina discipline na ukorwo ati ciama iratorithia maundu mao na mutaratara uri wagirire and most important ni ngeria gukumithia horo ucio wa gukorwo ati ura run political party because it's an institution and most of them especially the big parties ira funded from the exchequer they are being funded by the taxpayers so ciama ciena wigiririku wa gukorwo gitwarithia maundu mao na njira ria yagirire na mutaratara wina transparency na uroneka na njira ria yagirire but to run political parties like personal private property it is very unfortunate. Good. Haya, nitweherera uguo icio ya ciama na Wetangula gukayana kurira he mbitike ingi nayo iyumiritie thiini wa Mount Kenya na karatathi ga gatatu ga page 13 gatheti ya People Daily ni raririria uhoro wigie haro ya governor Kiraito Murungi na murugamiri wa atumia thiini wa kaunti ya Meru ugwitwo Mwangaza Kawira haria uria mundu gwitwo governor Kiraito Murungi orogina ni ngothie igoti-ini tondu ceceni ya TV iria ikoragwo ya murugamiriri wa atumia ni thukiirie ritwa muno nake Mwangaza Kawira aramwira nduguthukia igoti-ini ona nduri mucerere tondu ni arenda giti kia governor na tokuo tu ni uraigwa Kirinyaga kuri ona bitika gatagati ka atongoria matiganite wathie kundu na kundu ni uraigwa civil servants ona majia kwibanga o gatene bitika magavana ni marajia riu guthigithwo wega piu ni undu wa iturwa cia 2022 wakiri ni urona ni tene kana mundu wa kwibanga ni anjie kwibanga gatene reality ya politics Njogu ni kuga ati mundu ambagia gwibanga tene na ugakorwo ndungigituika ati hihi wina political aspirations hihi mwaka wa 2022 na ugi ati urieterera ngina mieri igana na ati nigetha ukorwo wina mutaratara ucio wa kuga ati kana mubango ucio wa kuga ati ni uku declare interest yaku ngauga atiriri ati no wega gutire mundu ugiritio ukorwo aki declare interest no tukauga most importantly nyingi ntaguo no ukorwo tugithema uhoro wa kuga ati interest kana kuga ati wina wendi ucio wa ukorwo kirwirira giturwa
ni ukorwo kihingisha mitaratara ya those currently in office, because that is very unfortunate. Twanona maita maingi njugu ukona ati andu aria me office-ini ni marathithwo muno, hihi ni what we call would be opponents, kana andu aria maraitira matagiti kiu githurano kiria kirorete. At the end of it all ukona service delivery kwi mwananchi ni rakorwo ki affectwo na njira iguru muno. So ngeciria atiriri njogu gutire mundu ungigirio ambition, gutika mundu utari ambition ucio no mundu ungi consider ta mundu utari mundu muku kana mundu utari muoyo, tondu turivaga maica mana uko twina ambition. Ambition is healthy, ambition is good. No nginya muno twitheme muno na twirorere maundu maria magutwika ati nyingi twina ambition ino ndatwika ati ni ya guthoga murutire wa wira, tondu ni concern yakwe ikoragwo at the end of it all kana njogu gitiini kana Odhiambo kana uri ungi. At the end of it all kiria kina bata ni mwananchi wa kawaida aheo motungata maria magirire, no tungitwika ati wana siasa kana andu aria maratwika nio meitini na aria angi mena wendi ati megutwika magithoga murutire wa wira. I think that would be very unfortunate. Yes. Lake turore of ndeto ingi na ni wega gukimiaria tondu iho tariu muthenya wa muthi uhoro uria wikirirwo ritu ni ngathiti ya Daily Nation iroiga budget ya Ruto ni itinitio down to how budget cuts Ruto down to size atinirio na nuthu. In fact ngathiti ino hari undu ira explain ikoiga ati thabari ciake no kunyihanyihia na ndariheanaga cai muingi ta uria ariheanaga riria delegates cia mucerera kundu na kundu. Where is Ruto in all this? Thiini wa uteti uyu, thiini wa COVID, thiini wa ki na ni urahadimaya stance iria oete we agakira na nduramuigua agitindikana. Is that the best strategy ya gukira na kiolire reke kini uria gikoina? Gabriel na wagweta mwisho. I think strategy of deputy president adopted ya gukorwo ukiiga gwetagwo na githungu keeping your cards close to your chest, ati maundu maria hi urethugunda kana maundu maria ureciria ati nduratweka wa kumaria muno, because unfortunately in such a situation and tuonete because it's a reality ugwa gweta ati hi deputy president ni akoretwo agitindikiririo muno, hi hata ukore na frustrations kinu kana na matuko ya maingi muno, no ugatweka ati hindira wi murakaru ugitweka ati niguo ungienda kuya makinya kana ukorwo ukiwa makinyukia kana ukiengia express, most of the times ukorwo kakiricitagwo political mistakes kana political blunders, na hii uguo hii andu aria murangethanira nao tokorwo niguo marenda nigetha magutindikiriria nigetha nawe hote ku react nigetha mahote guthoma strategy yaku. So ngeciria ni wagweta the strategy ya you know just being silent, keeping your cards close to your chest, icio ni mutaratara mwega muno, and I think it is what is very concerned tugatwika ati let your adversaries kana andu aria urangethanira motikamenya uria ureciria, na ngeciria that would be a very brilliant strategy iri wete no wagweta nigetha tugwete hau njogu nigetha tutigagitwike ati ni maundu ma siasa turariria orocio wa budget wa gweta ri na wagweta ni highlightetwo ni ngatheti ya Daily Nation. No ngirora story yothe isi budget cuts si affected virtually all departments gina korea, you know, the president state house wonete kwina, you know, budget cuts isi ikoretwo ciho tukigeria gwikira mutaratara uyu twetagwo wa austerity measures toguo tukwambiriria njogu ni tugite turamenya economy ito it is not in good shape, ikoretwo ati gikorwo ati njega uria twagiriire, so tukona ati no tukona budget cuts isi, you know, in many sectors, one of which hata ukorwo office ya deputy president. No ngeciria ati tungitwika ati undu wothe ni kuona na njira ya siasa na kugeria politicize. I think that also would not be very fair na hata hii gukorwo ugito blind kuona the bigger picture, because the bigger picture njogu ni ati the economy is not in good shape and all of us must tighten our belts nigetha tuhote gukorwo tukimove forward after this COVID-19. Aya no tugucokereria no kahinda-ini gaka ndirenda gukwira maundu maya ndirakuthomera me ngatheti-ini ya People Daily, na gikorwo ni urenda kwamukagira ngatheti ya People Daily o haria uri thimu-ini yaku iri gukinyagira na njira huthu makiria, uri ureka tu no kuhura *550*4# *550*4#. Oe na ni ciringi 10 tu ukamukira ngatheti yaku ya People Daily. Urekaga uguo muthenya ukamukagira o muthenya ngatheti yaku ya People Daily. Gutire registration, gutire app ukuhuthira, gutire data urendekana, we no gwika uguo ukamukira ngatheti yaku. Koguo nduricokaga gukorwo ugithii ukienda kumenya uhoro wigie mathako, wenda kumenya uhoro wigie wonjoria, wenda kumenya uhoro wigie siasa, wenda kumenya COVID-19, wenda kumenya lifestyle icio ciothe *550*4#. Warikia gwika uguo basi ukamukira na no 10 bob peke yake. Na njugira ni ndiraheana 3 post kuri andu atatu o gikingi ni ngiri imwe o mundu ngiri andu atatu. We angikorwo ni urikitie kuhihinya *550*4#, bas uria ubatarite gwika tu no kuhura screenshot ya page imwe ya ngatheti ya People, ujikiria kuri na njira ya WhatsApp kuri 0735
788 766 0735 788 766 na ni gunegere post gunegere giki gunegere ngiri imwe. Haya, eka undu kangi na ke back page ya gatheti ya Daily Nation ke guthomere njoke nyitithanie na undu ungi uria maundu mangiikara. Gatheti ĩno ĩrauga atĩ kambuni ĩmwe ya family ya mũtongoria wa ODM Raila Odinga ĩrorete kũnengerwo kandarathi ya gũkorwo ĩkĩheana maĩ kũrĩa mwena wa Kisumu City icigo itiganĩte. Mũbango ũcio wa gavana Nyang'i Nyong'o wĩ mũtaratara-inĩ wa mũthia nĩgetha kambuni ĩno ĩkorwo ĩkĩheana maĩ. Angĩkorwo ndeto ĩno nĩ ĩgwĩkĩrwo mũkonde, kambuni ĩno nĩ ĩgũkorwo ikinyitanira na kambuni ya Kiwasco gukorwo ikinengerana maĩ kuri icigo itiganite thĩinĩ wa kaunti ya Kisumu. Spectre International Limited nĩ imwe ya kambuni cia family ya Raila Odinga, no kambuni ĩno nĩ ĩrĩ na ũtiganu na ĩrĩa ya tene ya East African Spectre ĩrĩa ya gasi na ningĩ ĩrĩa ya gasi ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ ũkũmĩririkana ĩyo yanagwetwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ molasses plant na everything. No rĩu ino ni family ya Raila Odinga tokorwo in a clean way, tokorwo ni tenda ndikio kana ni tenda cikirio no ni maranengerwo kana mena ũhoti ũcio wa gũteithĩrĩria Kiwasco Kisumu Water and Sewerage Company kuhe icigo itiganĩte maĩ. Na nĩ biashara nĩũrona no herwo atĩ position ya Raila tokorwo na governor ũyũ nĩ wa kĩama gĩake na nĩwe wanengerwo hena ka interest fulani kangĩkorwo keho ona tenda ĩkĩheanwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra kuma Karĩma Mũtiume and what aikie na Raila aikie. Nĩ ũrona ta ngũhiũria gatũ hau. Njogu no agweta ũndũ mwega mũno na njuge. Wa mbere nĩ atĩ nĩ kuga mũndũ wothe wĩ bũrũri-inĩ ũyũ wĩna kĩhoto ya gũkorwo ũkĩruta biacara na biacara ĩrĩa twĩtaga clean ĩtarĩ atĩ kuga atĩ nĩ ma atĩ Njogu ũkũrorwo atĩ warorwo rĩtwa rĩaku nĩ Njogu ũgatuĩka atĩ nĩ ma ndũgũkĩruta biacara. I think that also would not be fair tondũ warorwo no korwo nĩ ta ũhoro wa katiba na ũhoro wa mawatho maitũ nĩ ũkorwo wĩkĩrĩirio ũhoro ũrĩa twĩtaga economic rights. Mũndũ wothe ena kĩhoto ya gũkorwo ũkĩruta biacara na ũgethwo ũboco na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No ũndũ ingĩenda kũgweta Njogu na twanagweta haha, hena ũhoro wa conflict of interest twanagweta haha na njĩra nene mũno. Na tukauga ũhoro wa conflict of interest, the bulk of it ikoragwo ũhoro wa perception. It may not actually be real. Ni ũhoro wa perception. Tondũ rĩu wagweta no wagweta ũhoro wa ma. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ wakĩmenya kũrĩa gĩtarũ kĩa Nyanza nĩwe supreme gũtuĩkaga nĩwe kigogo kĩa mwena ũcio na hihi gũcoka ũkĩona atĩ hihi especially kaunti ĩyo ya Gĩthumo nĩ kũratuĩka hihi kambuni ĩrakuruhanio nake hihi koneka kahata ũkũhe na ine interest na ngeciria that would be a very valid concern Njogu. Na ngiuga atĩrĩrĩ ũguo twanagweta atĩ nĩ hena conflict of interest bill ĩno twarĩrĩirie aria in the year tugaga atĩ watho hihi ngwĩciria nĩ wa bata mũno ũke nĩgetha uge atĩrĩrĩ atĩ handũ harĩa hihi okorwo nĩ ta politicians kana andũ arĩa me ũtongoria-inĩ magatuĩka atĩ hihi nĩ megũkorwo mategwĩtĩkĩrio kũruta biacara kana wĩra na thirikari either kana national government kana county government, because you see the problem becomes in the aspect ya ũhoro wa perception. Granted tokorwo mũtongoria wa ODM nĩ onete kandarathi ĩno na njĩra ya waragane na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, but in the minds of the ordinary people mareciria atĩ mũndũ onete wĩra ũyũ no gũkorwo atĩ hihi na influence kana nĩ igweta rĩrĩa rĩagĩrĩire. So ngeciria especially mũtaratara wa conflict of interest bill nĩ ũndũ mwega mũno ũke ũte kũgaidi ũrĩa mĩrutĩre ya wĩra ya cia thirikari national kana cia matũra nĩgetha ũhoro wa conflict of interest, because at the end of it all Njogu, this conflict of interest nĩyo nyingĩ ũkae gacũngĩre ũhoro wa ungumania. Hihi we woka harĩa Njogu ndathi harĩa ndaheo wĩra tondũ nĩ njũĩkaine, at the end of it all nĩ ũkwenda hihi kuga atĩ nĩ ũgũcokia guoko na maũndũ marĩa mangĩ. So it has a big spectrum na big scope ĩngĩrehe nginya kũrehe gũcũngĩrĩria ũhoro wa ungumania na maũndũ marĩa mangĩ. So it be very important we manage this nĩgetha ũkorwo mũndũ ona wĩra ũkona wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mũno ngiuga ngĩrĩkĩrĩria Njogu. Let us also avoid this situation tũrona atongoria makĩruta wĩra na thirikari, because you cannot convince any right thinking member wa bũrũri ũyũ atĩ mũtongoria atĩ tũthiĩ tũrũgamane nake haha hena mũtongoria itanga kĩnene mũno wĩna uge na we kana na niĩ Njogu twĩna kĩarĩa. That cannot be a match. So let us also try to address this nĩgetha bũrũri ũyũ witũ hote gũthiĩ na mbere. Now amũrũcirwo ta wa mwega. Yes. Suppose rũcinĩ rwa mũthĩ headline ĩno kana back page. Ruto's family farm wins lucrative water tender. Gũtuĩke atĩ kambuni ĩnyitanĩte na family ya Ruto nĩ ĩraheirwo wĩra wa gũteithania na water and sewerage company ya Uasin Gishu. Yes. Kandarathi ya kũmahe maĩ.
ngihana precisely the uhoro Raila mwenyewe angiroiga ati yes that's the position the perception area iho at the first instance ni ati hena influence area mundu ahuthirite ni undu ukorwo we na uge and the same thing tugona kuria Githumo agino no ngithiuri wananchi kuria the perception menayo whether kandathi no ndiro na njira yagire na njira ya waragania perception is that hena influence area huthiritwo and that's what I'm saying Njogu to avoid this let us have a framework okoni atongoria especially those political leaders let us reduce the instances iria mararuta wira na thirikari because all this otogwo ndauga ndugi convince wananchi wa kawaida ati mundu ucio onete wira ucio na njira ya yagirire and most importantly where my concern is mundu mane mo macungagiririo horo wa kira twitaga maladministration horo wa misgovernance no horo wa wici wa mbeca tondu mundu mothe ga kuoneka katero atuika ati we aratuika niu na kio rio atuika guthie ethe wira handu haria hangi it is very unfortunate let us concern okoni andu a biashara ngeciria reke tuhe andu a biashara marute biashara andu ana siasa marute wana siasa na tikuga ati wana siasa hure biashara because politicians can be involved in private businesses na hena o makorwo mena ngina biashara njega muno na biashara itheremete but let us also avoid these instances ire ngicungiriria maundu maya makuona ati hi kota gukorwo kwina abuse of power kana hi mutaratara wa thirikari ugitwarithio na njira iria tagiriire rĩu tuthiende twengi nayo hiuhitie ngwatĩro thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na gatheti ya Daily Nation karatathi ga kanana nĩ tambũrũkĩtie ndeto ĩno ĩkiuga atĩ mbĩtĩka gatagatĩ ga Chief Justice David Maraga na Attorney General Paul Kihara Kariuki nĩ roire mwerekero ũngĩ rĩrĩa petition ya kũruta jaji ũyũ mũnene ũgwĩtwo Maraga ĩratwarirwo mbere ya Judicial Service Commission. Mũndũ ũgwĩtwo Timothy Odhiambo ũrĩa ũroiga nĩ Kenyan citizen nĩ orĩtie JSC yambĩrĩrie mũtaratara wa kweheria Maraga. Odhiambo nĩ aroiga atĩ Maraga nĩ aorotete President Uhuru Muigai wa Kenyatta na njĩra ĩtarĩ njega ũhoro wĩgiĩ kwagarara gatiba ningĩ atekuonania ũira ona ũrĩkũ ũndũ ũrĩa ũroiga atĩ nĩ ndeto yagĩrĩire gũkorwo kana nĩ ground njega cia gũtũma akorwo akĩeherio wabici. Ningĩ Odhiambo nĩ arongerera Maraga nĩ agararire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire mundu gukorwo akieheria thiini wa cira kana macira maria maracira ni mundu gwitwo Odhiambo aroigire uguo neke twambiririe tutanaingira uhoro wigie Odhiambo ni njui wi wakiri ni ureroreire Maraga acomoka uja o uria acomokaga kama kawaida na aroiga ati ni ngwethete mutongoria wa bururi na tondu ndikuonaga ri reke ngwaririe na aranjia kwariria ciugo iria AG aracokire kuga ni personal she personal trait na aroiga ati uria ndanahuthira mitaratara ndeto ino uramionire atia gatagati ga gucokaniria ku na especially uhoro wigi Maraga ukorwo wake address president uria aramwaririe Njogu reke twambiririe kuma kihumo tuge atiriri maundu maria Chief Justice Maraga araragia ri ni maundu mena kihoto granted tangi uhoro cio racira uhoro wa majaji acio matahoto makoretwo makiingiria wira ni thina tukoretwo twinaguo na twana gweta ha nyingi Njogu tukauga ati majaji maya ni makuri magoti mare specialist maria twitaga environment and land court na maria mangi tuonete makihinyirika muno tondu tuge otarora ta macira maingi guku makome ma migunda warora ni uhoro wa dispute no kuoneta maundu ngina ma succession most of them masoka magathie kana uhoro wa igai wa indo magathie kuru magoti mau mamigunda na maria magi so some of the concerns he was addressing are genuine concern ya kwa Njogu eriri was the approach that the Chief Justice took kana njire yo irere ni njire ya agrire in my view I don't think that was the best approach let me illustrate Njogu wa mbere giga atiriri ati ni tuhe na procedure kana mitaratara area ya maofitha thirikari itha kana ni honge ici ithatu tukona cio cia judiciary executive na legislature maguo no komena mutaratara mwega wa communicate tondu ngauga atiriri hindi horo wareho in the public domain ati Chief Justice no kariu uga ati riu kuhana o kana hena handu atarathi wega atureithio twithana nchire we cannot find a solution. We don't have the solution to the problems that he has. Aikwana thina guo ni ukorwo akirongoreria maundu maya kwi officiria ingimuteithiriria. Na uguo ndauga ati hena mutaratara mwega muno wa engagement, especially to guagwe tohoro Attorney General kana munene wa watho no ukoragwo we interface wa executive na honge iria ingi. So geshiria the best that the Chief Justice is agirekire ni kugeria hiyo na guki approach Attorney General agerie ku air these concerns na njira njega na njira igwete nigetha hihoneka kana he kuoneka na kihonia. Wakeri concern yo na nene ndinayo Njogu uhoro wa miario ya Chief Justice ni uhoro wa
uguo tuga wamenya ruhonge rwa judiciary ruikaine rukoragwo rukiaria through the decisions kana matua maria mekaga igoti-ini so ndia tukuona mundu wa ruhonge rwa judiciary agiuka in the public ukwareria maundu mangi hiyo na maria marienda apu igoti-ini they bring very serious concerns tondu riri njogu ngorie otoguo atoni general na niaroririe kiuria ati cira ugituika ucoke ni gucokio riu ni njui atoni general ugire cira ugutwaro cira igoti ria gucokia cira riko kuria court of appeal na eventually hota guthie kuria supreme court would you want to tell me ati chief justice ni ukore objective akeriria cira anoka in the public agatangatha musimamo wake cira ucio ngicoka igwo metha-ini yake ni kuhota kuutua na njira iria yagirire kana ithuĩ twitwana nchi tukuona ati chief justice ni atua cira na njira iria yagirire I think that is not fair there may be concerns but the approach ira chief justice yaratikire it is so wrong in actual fact world over ndigwiciria ati wanona ati people in the judiciary magĩũka in the public tondu njugaga ici public rallies na public pronouncements ni cia andu aria either me legislature matumaga kuria guthii gututetera na kunegena so hindi rio kuona mubunge kana ni senator yuka kanegena ucio ni wira wake kana andu ruhonge rwa executive tondu nginya mathi na mbere na guitariria tafaira cia thirikari but for the judiciary to come out and try to be making public pronouncements kuhana kari horo wa kurehe na maundu macia I think that is so wrong and we should not be going that direction that however is not to say that huti na concerns yararagia there are genuine concerns but the approach he took is so wrong na ni mutarata na ni njira tutagwo ni kuone gicokero bururi-ini uyu tukirikia wakiri ukiugaga uhoro munene wanyu Nelson Havi mundu uratariria ati araina karwimbo ta karia the late Mishukeli Charity Ngilu gavana wathi wa Mukamba kamugu moja hapa ati ni ago petition parliament kwa impeach president eno tuicio ni rona kana no haria arenda kuiguika rio relevant thini wa ndeto eno thank you jogu tuge one twagire ngina taito ici riu gutuika riu igwa president wa LSK president wa kiama kia mufira president wa kuria kungi so sometimes no wega tuka understand one na no wega tuge ona ta the current president wa LSK Nelson Havi ni akoretwo agetha giturwa iki for some time so rimwe hihi hindi wagetha kindu acoka wakinyita hihi no ukorwo na wina mayo mau na gukenerera no ngeciria I think mutarata ucio wakuga impeachment kana wakuhagura president I don't think he has both either the legal grounding kana even the political muscle go pull off such a motion ya kugati ni kuhagura president tondu again otoguo ora gikiro gya kugati ni kuhagura a president kana hiyo na munini wake it is a very elaborate process na ina ngina ikiro iria cikiritwo cia kiwatho uge ati honekane hena watho ria hihi wagararitwo ucoke uge tukambiri kura National Assembly tugathie ngina seri na maundu maria mangi so it's not something tio togiokira ati muthe jogu uge ati ni kuhagura president saying no uge na ngeciria some of this ni populist hihi ya kugeria attract attention to yourself I think that is my understanding no ngeciria hihi ati kuga ati mtaratara no ukorwo is successful I don't think that is a concern that is possible ngirikiria juge ati no wega tuge it is good to kona discussions hici ruhonge rwa LSK ruhonge rwa judiciary na kuria kungi let us work in harmony at the end of it twabi kurehe maundu muingi-ini tugiukanagirira tukionanagia atu no na hinya na no tari na hinya it doesn't help what we are seeing especially if we practice kwina mashira maingi kuria magoti-ini makwamite mashira ngina manambia 90s na ati mashira maya makoretwo makidire because of many factors one tunakuwa ni horo hihi wa ukorotane majaji maiganu so the concern ya kugati tuongerwo majaji it may be legitimate number 2 tunakuwa hata ukorwo hihi na jaji kana acirithania aria mekuria magoti-ini matirauta wira na njira iria yagirire makorwo na tunakuwa twina concern ukona ati jaji urati urathi kuri igoti-ini watuika ati muthenya mugime utuika ati hihi aguthikiriria mention ta 10 uguo agacoka athikiriria ciro with the afternoon ndari korwo ati igoti-ini we ciro so I think those are the concerns we should be engaging in concerns iria ingehota gukorwo igiteithiria bururi uyu but these are shenanigans political grandstanding na maundu maya mangi I don't think they help in any way na ngeciria let us get back on track reke honge cia thirikari iciaranirie irute wira na njira yagirire nigetha tuhote kuona kihonia. Thank you. Asante sana. Na akiritu ujetikirie gweta ni nyendete uri ororaga maundu urugamite objectively no kamarora uria magiriire gukorwo makirorwo. Thank you very very much. Asante sana ni undu wa gutucerera ni undu wa gukorwo kiaraniria na ithuĩ ona gututariria na ukirikia he maundu tukoragwo tumenyete tutekumenyete hau kabere. God bless you so. It's always a pleasure. Thank you. Okay. No kigeithanie kuria kia Wairera. Ku ni gumageithia. Ne part of Nairobi kana ni gicagi. Kuria he andu twitaga haria Ting'ang'a hau niho riu Nairobi Metropolitan ikinyite so kuria Githunguri gwitu wi outside the Nairobi Metropolitan. Oh ni gucera muka gucera city. Thank you Akili. God bless you. Thank you. Bas. Haya. Luka indaine gaka reke twambe tumenye na kwa uasinigishu kuhana atia
tondu Duncan Wanga aranjira onake ni arokire gukorwo agithiururuka kurora matanya ma andu especially muthenya wa muthi riria budget igukorwo igithomwo. Duncan Wanga wi mwega rucini na riu mwarone waku wa Uasin Gishu kureherwo atia? Wega muno Njogu ndi kaunti ino ya Uasin Gishu kuria ndi thoko-ini nene ya Eldoret, na haha ni urona twina matunda maingi na endia ni aingi muno aria marokire kiroko niguo kuhota kwendia indo ciao. Haha twina nyanya, gitunguru na indo nyingi iria ci thoko-ini nene ya eno ya Eldoret. No endia a thoko ino marauga maundu matikoretwo mega muno ni undu wa COVID-19 tondu ona indo itirakinya thoko-ini uria ciagiriire na marori matiretekirio gukinya mwena uyu, na marauga indo gukinya guku ni goro muno muno makienda thirikari iria irathoma budget ihote kuchuthiriria maundu megie maguta na maundu megie kana infrastructure niguo indo cikorwo cigikinya thoko-ini na njira njega na indo itikakorwo ci na bei nene. Na ndikwaria muno tondu kuri endia haha na nio ene thoko ino. Uguo karibu sana katika Kameme Live. Leo ni siku ya budget na naona kazi inaendelea ingawaje kwa mwendo wa polepole. Sijui ni matarajio gani ambayo uko nayo katika budget ya siku leo? Okay, kwa majina naitwa Julius Ase. Mimi ni mchuuzi katika soko hii ya Eldoret. Kawaida jambo la kwanza tungependa iwekwe katika budget hiyo ni maneno ya mafuta ya gari. Tunaomba ipunguzwe kwa sababu saa hii biashara imekuwa shida, watu hawana pesa na ndio watu wakisafiri biashara mafuta ikishapunguzwa kila kitu itakuwa rahisi. Jambo la pili ni kuhusu chakula, unga, mafuta ya kupika, vitu hizo za kawaida kwa sababu saa hii hatutarajii maneno mingi. Ugonjwa imepeleka watu, mtu anataka tu apate kitu ya kukula. Na juu pesa hakuna, watu wameachishwa kazi, watu wako nyumbani, watu wafanyi kazi. Chakula bei ikipunguzwa kwa wakati huu itasaidia. Jambo lingine ni maneno ya barabara. Watenge pesa ya kutengeneza barabara kwa sababu hii kaunti yenye tuko ni kaunti ya maneno ya ukulima. Ndio barabara ikitengenezwa magari ziweze kuingia ndani kuleta chakula ili ifikie watu. Jambo lingine ni kuhusu fertilizer. Ipunguzwe bei ya fertilizer ndio watu waweze kupanda vitu kwa wingi na iweze ikasaidia. Kwa sababu unaona kama hizi vitu kama kitunguu, kama machungwa inatoka Tanzania. Ni vile tu watu hapa vijana wawekwe na wafundishwe jinsi ya kulima na ndio tuweze kupata chakula ya kutosha. Yes. Ucio no umwe wa aria mendagia thoko-ini nene na ndina uri ungi augaga aria endagia mbembe iria njua na ni kugura kuri arimi na tota kwaraniria nake hanini horo wigie kunyihio kana budget kwaga gukorwo igithomwo ni undu wa urimi kana uguri wa mbembe tondu kimera giki andu kana arimi matigureirwo mbembe na thaa ici arakiuga ni undu ugukorwo na ugwati muno tondu guku ni kwa arimi ingi. Uguo karibu muno thiine wa Kameme utwire atiriri ni ukorwo tukigura mbembe na kaida gaka thirikari rindi na ruta mbeca cia kugura mbembe ndiramenya affected murimi wa guku. Ni to affected muno to affected na njira nene muno. Kenya bengeithie Njogu uri mwega. Ni tukenete ni tondu wa gutuhoji guku thoko ya Eldoret. Njitagwo Mwaura, njikaraga guku Eldoret, ndutaga wira guku thoko-ini ino na reke njuge ni turi na thina munene muno makiria ni tondu wa barabara. Marori maria tukuaga indo namo tondu tugiraga indo ta icio kuona mababai na maembe muthemba uyu ona marigo maya tugiraga Uganda na tariu ni tuhingeirwo muhaka. Itongoro ici tugiraga Tanzania na ni tuhingeirwo muhaka na kiria gitumite tuhingirwo ni tondu wa marori matereba ni marathimwo maragio muno marathumburwo muno hau ithimiro-ini. Guthimwo ni kwega ni turenda nigetha korona eno igithire no ni tuherithikite. Tareke njuge angorwo ni mwena wa irio ni tuhinyiririkite tondu itirakinya guku irakinya na njira ndito muno ni undu marori maria matukuagira indo ngothe marugamitio barabara na marugamite barabara ni tondu wa mithiire na riu matereba ni mararega gutukuira indo. Riu indo guku ni igite goro muno ni tuongereirwo indo muno. Angorwo ni ta mbembe ciongererekete thogora munene muno. Angorwo ni mbembe njua tugiraga Uganda na Tanzania na riu no igwa mihaka ni kihingitwo ni tondu wa marori macio. Uhoro wigie budget no njarie uhoro wigie budget njuge atiriri hau twina thina munene muno tondu no tuongereirwo mbeca
magĩtara ndeto ĩyo ya budget mongerere ndeto ciĩgiĩ mbeca ya nĩ tondũ wa barabara na nĩ tondũ wa mĩkuĩre ya indo, nĩ tondũ wa maguta, nĩ tondũ wa irio cigie raithi hanini. Nĩ tũgĩrĩirwo nĩ thogora irio mũnene mũno na tũtirahota kũgũra irio icio. Ũguo tũtikenetio mũno nĩ ũhũthũ wa ũhoro ũcio. Budget mwena-inĩ wa ukulima, ũhoro-inĩ wĩgiĩ ukulima yongererwo nĩ tondũ wa tũhote kũrĩma bataraitha, tũhote kũgũra, nĩ tondũ twaga kũgũra. Nĩ ũraigua Makuburi ũrĩa arauga? Makuburi arauga twenderie irio goro mũno tondũ nĩ tũraregire kũrĩma hĩndĩ ndona nĩ hahata kũrĩa Uasin Gishu, no nĩ twakorwo twatarĩrio nĩ mũthuri ũcio ũhoro wĩgiĩ maguta na ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi korwo igĩkĩrĩrwo makĩria. Penta Mabati Factory nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa wĩigithia wa real estate, na kambuni ĩno ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati nginya ĩkaheo Excellence Awards 2019 the most preferred roofing supplier Kenya handũ ya Rũma. Mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ũheagwo warranty ya mĩaka 15. Wona wagũra mabati ma gauge 28 na wona wagũra mabati ma gauge 30 ũkanengerwo warranty ya mĩaka 10 na mabati ma Penta matihunyũkaga. Mena mĩthemba ya mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve and Corrugated na mokaga na marangi matiganĩte. Ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũrenda, we no gĩthimi ũkũneo, kanjũ yaku ĩkarengwo kũringana na ũraihu ũcio waku. Ũguo nĩ kuga ibati rĩaku ũkanengerwo rĩa mita iria ũkwenda. Ningĩ nĩ makũrehagĩra o harĩa ũrĩ Kenya handũ ya Rũma na gũtirĩ ndururu ũgwĩtio. We ũgwĩka kĩrĩa ũgwĩka no ũkũheana order, weterere thikũ 4 mabati moke gwaku mũciĩ na gũtirĩ ndururu ũgwĩtio atĩ nĩ yakũrehera mabati. Ũndũ ũngĩ mabati ma Penta mekaga andũ aitũ nĩ atĩ ũrĩaga 50% deposit, ũgacoka ũgathiĩ ũgeterera mabati gwaku mũciĩ makinya ũkarĩha icio ingĩ. Gũtirĩ kambuni ĩngĩ ya mabati ĩkaga ũndũ ta ũyũ. Rĩha kahora kahora, mũndũ ethũaga harĩa gwĩkinyĩra. Ũkũrĩha o kahora wona